Nĩ famĩrĩ ya Shamamsi Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya na kũharĩrĩria mathiko make thutha wake kwĩyũragĩra mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Bondeni kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũringana na famĩrĩ ĩno, Wanjiru aratuire itua rĩa kwĩyũraga thutha wake kũheo iherithia rĩa kwenja njuĩrĩ nĩ mwarimũ wa thukuru ũrĩa arathomagĩra wa secondary ya Langalanga thutha wake kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kwambũra njuĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhinga thukuru mũthia-inĩ wa tamu ya kerĩ. Nikamwambia hapana, usiende kunyoa nywele kwanza, pika lunch tukule alafu ndio uende unyoe nywele. Sasa ndio my young daughter ako PP1 akakuja sasa, akaenda kwa shusha yake akaambia kwa nyumba Shamama kupee chakula. Alipokuja alikuta Shamamsi amejihang na ndiye aliweza kutuita. Yukukeba dawa kila umati ndaribu ngobira njuĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũtiĩ twahĩtania na mwana ciana icio. Tutitwahitana ciana icio ona muthenya ona ũmwe. Famĩrĩ ĩno ĩtarĩirie Wanjiru ta mwana ũrarĩ mũhoreri na atararĩ na macira ma kwaga mĩtugo, kũrĩa yongereirie atĩ mũthenya ũmwe mbere ya eyũragĩte nĩandĩkire marũa ma kũhoya ũrekeri kuma kũrĩ mwarimũ ũcio, na nĩkĩo rĩu gĩkuũ gĩake kĩmahahũrĩte amu ndaronekanaga gũkorwo na thĩna ũngĩ. Shamamsi nĩ mwana wa sister yakwa last born na mamu wa pasire akĩmutige class 3. Kume class 3 nĩ ndũrĩte nake kinya thaa ici form 3 na Shamamsi nĩ ndona ũru wake tondũ cukuru-inĩ ndarĩ misbehave kuma primary kinya secondary. Kũringana na famĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria nĩguo kũmũthomithia na makĩria kuona atĩ ararĩ na kĩoneki gĩa gũtuĩka mũtungati wa arwaru, na nĩkĩo rĩu nĩ kĩeha kĩnene kũmenya atĩ mwana wao areyũragire nĩ ũndũ wa kwĩrwo enje njuĩrĩ tu. Alikuwa ananiambia mom, I want to be a nurse. Alikuwa anapenda kucheka, kusmile. Akipatana na mimi lazima anihug. Aniambie mom, leo sijakuona, umeshinda aje? Mwambie niko poa. So mi sijui tasema nini kwa sababu sikutarajia hiyo punishment yenye anapewa ndio ita cost life yake. Na ningejua ndio ita cost life yake ningemwambia sinyoe hiyo nywele. Shamamsi ndimurerete wega. Ndabira hete ciana icio nĩ kĩngwĩre. Nice nĩ icukuthi kĩruta mahera. Ndi ndoni ni mwega biũ. Rĩu mwana nĩakua nĩatika ka sister kao kanini na rĩu gĩthomo nginya mbeca tũracanga kũmũthomithia mwana ũcio rĩu nĩ ciorĩra ũguo. Rĩu kwoguo niĩ ndahoya Ministry of Education mahote kũrora arimũ arĩa maroera ciana no ritũ, yani kwarĩria ciana no ritũ, ciana makona atarĩ rũmena. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Frederick Osewe augĩte gũtirĩ mũndũ wa thukuru ũcio wa Langalanga ũnyitithanĩtio na gĩkuũ kĩu kĩa Wanjiru amu areyũragĩire mũciĩ-inĩ kwao, ĩndĩ ũthuthuria wa kũrora kana kwĩna gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩramwathĩrĩirie barabara-inĩ ĩyo nĩ wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.